hihi negugitigarite mundu ona umwe wanyu uria utanyete guciara ciana na kihoto o iria igetigira Ngai. Tini ndiroria ni ciugo cia Ngai ciroria, ni Ngai mwenyewe urakuria. Ni hari umwe thiini wanyu utigarite wihariirie guciara ciana ciena kihoto thiini wa kihiko kiu uri umuthiri. Angikorwo ni urekire uhiki last week, angikorwo ni urekire uhiki mieri iri mihituku kana mwaka muthiru kana miaka 3 mithiru, kwina maundu urona matarathie wega kandu na gukorwo ni mwekire uhiki kanitha-ini, kungikorwo kihiko kiu ti kiria Ngai ekirite muhuri na we ni uwe ni hari kingi Ngai ari muira wakio, tiga gutinda ugietha solution. Andu ni mathiete kuhoerwo, andu marathie nginya gwetha ahunjia, andu marathie gwikwo deliverance kuria itabatie gwikwo ni tondu mehia matiekagwo deliverance. Mehia ni kuherwo maheragwo na mehia mohanagirwo ni Ngai. Koguo no ngithi gwikwo deliverance, kungikinya ni kuri mehia Ngai oe, ono ngithi gwikwo deliverance matingithira. Na nikio ndiramuthaitha ni tondu ni muhurire thimu muno na nikio ndoka umuthi ndimwire uhoro wa kihiko ni Ngai we mwenye wikiraga muhuri. Maundu maya mangi angi marahuragira thimu makanjira twahikire tukiaga ciana, twahikanirie tukiaga ciana, twina miaka 7, twina miaka 100. No ndakinyira nie na umundu wakwa ukonaga andu aya maragerera maundu maya hari o mundu ni kwari kundu kungi ahikite. Ungiona ni ahikite akiuma na kana kamwe akihika kundu kungi ena miaka 7 ndari ona mwana, ungiena miaka 10 ndari ona mwana, nda yake tiguthira yathirire ciana. Ni Ngai wa mihingire ni tondu wa kihiko kiu uhikite kiria Ngai atari muira wakio. Hari undu ungi ndironirio wigie nona poster ici andu mahuragwo mbica magekira poster cia kanitha mukahurwo mbica na mutumia waku. Ndirenda kuga umuthi ino ni ndumiriri ahunjia muthikiririe. Ndirenda kuga umuthi mbica icio muhuraga riu ni twihitie na njira nguhi kuringana na ndaigwa ni twihitie na tukehia tugakiria pio. Na riu tugwika atia? Riu tugwika atiriri So, mwirani wa Faruthi wa Thayo TV, karibu sana thini wa Faruthi wa Thayo channel na make sure wa subscribe nigetha ndumiriri ta ici tigakuhetuka teno twina muthenya wa umuthi twina Tabitha ni okire hake hana ndumiriri ya bururi, ndumiriri ya hutirie nginya atongoria ingi na andu aingi anene muno makiria eguko muthi twigete go shoot part 2 na ni arikitie gukinya indi mbere da gwenda mbe tutware he Ngai na mahoya tombe tuhoe nega twitikirie Ngai atume ndumiriri ino yake tundu heandite ikorwe gikinyira andu. Karibu sana Tabitha. Asante. Bo magaithie coke hoe. Mwiroreri wa Thayo TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani amukira ngeithi ciakwa na wigwe ukenete na wigwe wiganire. Reke tuthie mbere ya Ngai nigetha twitie Ngai rutha nigetha ahote gukinyia ndeto yake kana ndumiriri yake kuria arenda ikinye o ta uria we mwenyewe amibangire. Reke tuhoe. Ni wega Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo, rucini rwega ndagucokeria ngatho ndakwambararia ndauga we wi Ngai. Ni wega Mwathani ni tondu wa ihinda riri warikia kwamura Jehova na warikia gukinyia ndungata yaku Faruthi wa Thayo nigetha tuhote kuheana ndumiriri yaku Mwathani. Maundu mothe mekikaga hari na gitumi Mwathani, na ni tondu ni waheire ndumiriri Jehova ni ndarehe muthenya wa umuthi, na ni tondu ni witikiritie ikinyire andu aku bururi wothe Jehova nikio ndamirehe. Ndiretia rutha kuma kuri we Mwathani utwarane na ithui tukiambiriria ona tukirikia urikanirie hamwe na ithui Ngai. Makiria mamothe tugagucokeria ngatho ni tondu wa ihinda riri Jehova. Tutirari oya oro uguo na tukona ni hinya no hoti witu Ngai, no indi ni turamenya ni wega no tugi waku tukinyithirie muthenya wa umuthi, na nikio twahota kugomana haha muthamaki mwega na muiguatha. Ithui no gubanga twabangire na tukiuga muthenya ni wa umuthi Jehova, na ni njui ni kuri andu aingi mabangite maundu maingi na manene muthenya wa umuthi no matinarikia kumakinyaniria muthamaki mwega na muiguatha. No ni tondu wa ithui ni tukinyanirie Jehova
Jehova nikio ndauga wamukire ngumo na wamukire ogoci ni tondu icio waugire ni ciaku na mutingigayana na mundu na nikio ndakugaithia ngumo na ogoci kuma kuri ithuĩ Mwathani nigetha uciamukire tondu nicio ugaga cigukenagia Jehova kiambanirie na ithuĩ na urikanĩrĩrie hamwe na ithuĩ Ngai uhutie ngoro cia andu aku na ndũmĩrĩrie no muthamaki mwega o ta uria we wendete ukimiheana Ngai na kuria guothe wendete ikinye ureke ikinye ni undu wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. So maybe Tabitha nigetha mundu hihi utakuonire on the first video ahota correlate Tabitha uyu ni uriku maybe no twikire recap ni agasamari kani gakiria baritie hindi wengi then we go ahead with today's session. Okay, nie njitagwo Tabitha Githae. Hindi wengi ni ndokire haha ndina ndumiriri ya bururi na nindaheanire ndumiriri ya bururi na ngiheana uhoro wa Ngai uria aritie nanie na ndumiriri iria ciothe ekirite thiini wakwa na nindamutigire hangi ngimwira ninde na ndumiriri ya kihiko no tondu ndietikiritie kumiheana ngwiciria nikio ndamutigeire ngimutigire ciugo cia Ngai muthome ni kuri mabuku ndamutigeire umuthi ni ngumuthomera ndimwe uhoro into detail kuringana na uria Ngai endete umukinyire tondu waya gukorwo we ni wathomire mabuku maria ndaheanire uhoro wigie kihiko na ni kuri andu aingi muno mahurire thimu makienda kumenya uhoro wa kihiko na ndumiriri iria ndahetwo ni Ngai na nikio riu umuthi ndi haha ni tondu ndumiriri ya bururi ni kinyite na ngakinya uria Ngai endete igakinyira aria Ngai endete ikinyire anene na anini athamaki na aria mathagwo na aria mathanaga ni makinyeirwo ni ndumiriri koguo ngaigwa gucokeria Ngai ngatho na nokio ndina umiriru wa gukorwo haha muthenya wa umuthi ni tondu ni etikiritie heane ndumiriri na nyambe ndimwihoe mwambe mumenye to ni njui ni kuri andu aingi muno makoretwo makienda kunyita ndumiriri ino ihinda riria ritagiriire ndirakoretwo ngihoya Ngai etikirie na riu ni etikiritie na riu ni ihinda riake ria kuheana ndumiriri nigetha mumiamukire. Wow, so rekeri tuthie na mbere na muthenya wa umuthi na tukwihoka ningi Ngai akiri hamwe na ithui muthenya wa umuthi na ni egututongoria nigetha tuhote kuheana ndumiriri ino toria we endete kana wendi wake na tutikuongerera kana kuruta kiria we oigite na nikio hindi wengi twagwetirio uguo na tukiuga tutire hindi tukuongerera kana kuruta uria igite hindi tukuheana kuringana na wendi wake. Yes. Riu muthenya wa umuthi ndirenda kuheana ndumiriri ya mehia maria marakaritie Ngai thiini wa family kana thiini wa ihiko na thiini wa kanitha na ngwambirira na ndumiriri ya ahunjia nigetha ndimiheane tondu niyo irahutia ihiko iria irakaritie Ngai ciambitie na ndungata cia Ngai na ngiheana ndumiriri ino ndiramiheana ni tondu wa uria nie ndi mwega ndiramiheana ni tondu Ngai ni athurire na akiona ni kwagiriire ndumiriri ino ndimiheane ni tondu ti gukinyanira ona ti kwagirira ona ti guthera na ti guthinga ni Ngai gucuthiriria ngoro yakwa na kona no nduike muruti wa wira thiini wa nyumba yake na no nduike mukinyia wa ndumiriri yake ni tondu korwo ni kuri kindu aroraga ni ndiari na kindu kingiakenirie Ngai ona korwo ni kuri indo aroraga ndiari na indo cingiamuiganire no ni hari kindu arorire kiria gitangirorwo ni mundu na niyo ngoro yakwa. Ndirenda twambiririe na ndumiriri ya ahunjia na ndumiriri ino ya ahunjia ni ngwenda inyitwo wega na to muhunjia ukunyita ndumiriri ona we utari muhunjia rucio ni ukahunjia koguo ni ngwenda ndumiriri ino ikinyire mundu o wothe na ngumiheana toria Ngai amiaririe thiini wakwa na ngumiheana na maandiko make matheru maria aheire na hindi wengi ni nguririkana ni ndamwire ndiari muthomi wa kirikaniro koguo wahota kunyona na kirikaniro ugicirie nduranjikaga practice asa ni ndaturaga nakio na ndiathomaga no Ngai angenda gukwiguuriria ni akwiguuragiria na eguuragiria aria ekwenda ti aria mekwendwo koguo mwambe mumenye ni nyendetwo ni Ngai na ni endete kunjiguuriria tondu eguuragiria aria ekwenda koguo muguthikiriria ndumiriri ino ya kihiko na ngwambirira na uhoro wa ahunjia tuguthoma thiini wa ibuku ria Alawi 21 kwambiriria kamuhari ga 10 na nindigire mewanu gwiciria barothi umuthi ni nguthinika muno tondu ndionaga wega na tunamba twa Biblia ino ni tunini muno na gwiciria no ngukingeng'ana ukahora ciugo ici ciaririo ni Mwathani na nicio ndirenda guthomera ahunjia muthenya wa umuthi
nĩ arawitwe duani kwambĩrĩria mũhari wa 13. Yes. Ahunjia nĩ mathĩtwo ũrĩa makahikania nĩ Mwathani. Atĩ nake akahikia mũka mũirĩtu gathirange, ndakanahikie mũka wa ndigwa, kana mũndũ wanja ũtetwo nĩ mũrũme, kana ũthũkĩtio nĩ mũndũ mũrũme, kana mũmaraya. No rĩrĩ, mũirĩtu gathirange wa rũrĩrĩ rwao nowe akahikia atuĩke mũka. Reke nyambe nginyie hau. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya athĩnjĩri Ngai. Nĩ Ngai wathanĩte ũrĩa makahikania, na kiugo gĩkĩ ngĩheo ndaheirwo nĩgetha gĩkinyĩre athĩnjĩri Ngai, na nĩ ndakĩheanire gwitũ na kĩkĩmakinyĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai athanĩte maũndũ macio waigua ndagweta haha, atĩ ũkahikia mũirĩtu gathirange. Angĩkorwo we ndwahikirie mũirĩtu gathirange, mahinda maya tũraikara, kuma rĩrĩa ndũmĩrĩri ĩno ndaheirwo nĩ Ngai nĩgetha ĩgũkinyĩre, ĩna mwaka mũgima rĩu, na nĩ yambĩte gũkinyĩra arĩa yambire gũkinyĩra. No tondũ rĩu Ngai nĩ etĩkĩrĩtie ĩkinyĩre ahunjia othe bũrũri, nĩkĩo ndoka kũmĩheana. Angĩkorwo ndwahikirie mũirĩtu gathirange na kĩgongona gĩaku nĩ kĩhingĩtwo, nĩ njugaga gĩtihingĩtwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo, nĩwe ũtũmĩte kĩgongona kĩhingwo, nĩ tondũ wa kĩhiko kĩrĩa wekire gĩtathanĩtwo nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ wahikirie mũtumia wa ndigwa na wĩ mũthĩnjĩri Ngai mwamũre na mũitĩrĩrie maguta, ũmenye kĩgongona gĩaku thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri niwe ũrehithĩirie bũrũri thĩna nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩrĩa ũhikanĩtie. Angĩkorwo nĩ wahikirie mũtumia mũmaraya na andũ a itũũra magĩkena, ona makiuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu wa ng'ani arahikirio nĩ mũhunjia ona atũrage mũmaraya, atũrage kaga, na andũ a itũũra magĩkena. Ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndakenire. Andũ a itũũra nĩ makenire, ona andũ anyu nĩ makenire, no Ngai ndakenire. Kĩhiko kĩu ahikanirie gĩtiakenirie Ngai. Maũndũ macio ndathoma haha thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Alawii, ũthiĩ ũmacokere nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai athanĩte. Mũhari wa 15 kauga atĩrĩrĩ, ngũkinyie o harĩa nderĩtwo nginyie, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wamakirie mũno barũthi. Hĩndĩ ĩrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri ĩno Naivasha rĩ, rĩrĩa ndathire gũthoma kwambĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri, ndambĩrĩirie mũhari wa 1, tondũ waheo ndũmĩrĩri na waheo ibuku rĩ, nĩ ũrĩthomaga ũkĩribaga. Ndarĩthoma kuma mũhari wa 1 nĩ ndonire nĩ rĩega, no rĩrĩa ndathire kũheana ndũmĩrĩri, macini nĩ ciaregire kũruta wĩra na igĩkira, na cigĩtũgia mũno nginya rĩrĩa Ngai aririe akĩnjĩra ũheane ndũmĩrĩri yakwa ndũkaheane maũndũ maku. Ngĩmenya kumagia na hau ti niĩ ndĩreyatha, ona ti niĩ ndĩrauga ũrĩa ndĩrenda, nĩ Ngai ũrauga ũrĩa arenda, na nĩkĩo ndamũthomera maandĩko maya. Mũhari wa 15 ũrauga atĩrĩrĩ, wona warĩkia kũhikania ũguo rĩ, nĩguo ndakanathahie mbeũ yake thĩinĩ wa andũ ao amĩthũkie, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamũraga mũndũ ũcio ngamũtheria. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Angĩkorwo mũhunjia maũndũ macio ndathoma, angĩkorwo nĩ wĩkĩte kamwe katuo, angĩkorwo mũhiki ũrĩa wahikirie ũkĩmũtua mũtumia waku arĩ mũtumia wa ndigwa, arĩ mũmaraya, arĩ mũndũ ũthũkĩtio nĩ mũndũrũme. Nĩ kũrĩ andũ manjũririe kĩũria hĩndĩ ndaheanire ndũmĩrĩri Naivasha, gũthũkio nĩ mũndũrũme nĩ kuga atĩa? Kiugo kĩa Ngai kĩauga akahikia mũirĩtu gathirange. Koguo mũirĩtu wothe ũkomete na mũndũrũme nĩ mũthũkie nĩ mũndũrũme. Na ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, niĩ ti niĩ ndĩrauga. Mũndũ wothe ũkomete na mũndũrũme kana akahika akauma, werwo ndũkanahikie mũtumia ũtetwo nĩ mũndũrũme. Ahunjia nĩ mũrutĩte atumia kwao na mũkamatua atumia anyu, na mũkarũgama kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Ngai, na mũkamatua atheru, na mũgathahia kĩgongona kĩa Ngai, mũtekũmenya atĩrĩrĩ kĩhiko kĩanyu gĩathanĩtwo atĩa nĩ Ngai. Angĩkorwo maũndũ macio ndagweta nĩ wĩkĩte, ũmenye kĩgongona gĩaku gĩthahĩtio nĩwe. Gĩthahĩtio nĩwe na mũtumia waku. Kĩhiko kĩu ũhikanĩtie angĩkorwo ti gĩtheru, niĩ ti niĩ ũkwĩra, ũgũcoka maru-inĩ wĩte kamũcemanio gaku na Ngai, ũmenye mahĩa marĩa wĩkĩte mbere ya Ngai, ti mbere ya andũ, nĩ tondũ ona rĩngĩ andũ matiũĩ no Ngai nĩoĩ. Na ndũngĩ hĩndĩ ũngĩhota kũhitha Ngai maũndũ marĩa wĩkagĩra nduma-inĩ nĩ amaumbũragia ũtheri-inĩ. Na nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha rĩ, nĩgetha kanitha ũrũgame rĩ, nĩgetha bũrũri ũrũgame rĩ, tamba ũcoke wĩte mũcemanio ĩ, wone nĩ kĩhiko kĩrĩkũ wahikanirie, nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha, nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩhingũrwo. Na mũtige kuga kanitha irahingwo nĩ ũndũ wa corona, kanitha irahingwo nĩ ũndũ wa mehia.
kanitha ihingĩtwo nĩ ũndũ wa ungumania, kanitha ihingĩtwo nĩ ũndũ wa ũtharia, nĩ tondũ ũtharia ũcokete kanitha-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ ngũmaria haha. Ibuku rĩu rĩngĩ ndaheirwo ũhoro wa hunjia, mũtikũgirio kũhikania nĩ mũkũhikania, no nĩ ndaheirwo ibuku rĩa nĩ ndaheirwo ibuku rĩa Ezekieli 44 na mũhari wa 22 na nĩ ngũthoma o ũrĩa nderirwo ndĩrĩthome nĩgetha mũigue. Ibuku rĩa Ezekieli 44 na mũhari wa 22 ũrauga atĩrĩrĩ. Reke twambĩrĩrie 21. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai ona ũrĩkũ ndakanakunde ndibai hĩndĩ ĩrĩa megũtonya na kũu nja ĩyo ya na thĩinĩ, ona kana mahikie aka a ndigwa, ona kana ũrĩa ũtetwo nĩ mũrũme, no mahikagie airĩtu gathirange a mbeũ ya nyũmba ya Isiraeli, ona kana mũka wa ndigwa ũrĩa ũngĩkorwo arĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ mbere ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ ndaigua wega, ndiũĩ kana ciugo icio nĩ ciaiguo, atĩ ndakanahikie mũtumia wa ndigwa. No ahikie mũtumia wa ndigwa wa mũthĩnjĩri Ngai warĩ hau mbere. No rĩu thikũ ici rĩ, kiugo nĩ twehereire, ithuĩ twĩkaga ũrĩa tũrenda. We mũthĩnjĩri Ngai ndonagirio kũhikia mũtumia wa ndigwa, no nĩ waigua maathani ma Ngai kana maandĩko ma Ngai kana ibuku rĩa Ngai ũrĩa rĩrauga nĩ ũkahikia mũtumia wa ndigwa wa mũthĩnjĩri Ngai warĩ hau mbere. No warora mũtumia wa ndigwa wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũngĩhikia ithenya rĩa mũtumia waku rĩ, ũkona mũtumia ũcio nĩ gũte. No thĩinĩ wa maandĩko rĩ, ũguo nĩguo Ngai athanĩte. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia, na maũndũ nĩ mekũgarũrũka, maũndũ nĩ megũcenjia, no kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia. Rĩu nĩ ngwenda ndungata cia Ngai cithikĩrĩrie ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno, na ndikuongerera kana ndute, nĩ tondũ korwo nĩ kuongerera gwakwa na kũruta no njuge maũndũ maingĩ, no nĩ ndĩrenda ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre athĩnjĩri Ngai o ta ũrĩa yathanĩtwo, nĩgetha matige gũthahia kĩgongona. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndamwĩrire Ngai arorete kĩgongona gĩtheru angĩrutĩrwo igongona rĩmũkinyĩre akaga. Na gũtirĩ hĩndĩ arĩa arona kĩgongona kĩngĩrutĩrwo igongona no gĩthahĩtio nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũthahĩtie kĩgongona kĩa Ngai na tũgĩthahĩtie no tharia. Nĩ ngwenda ndũmĩrĩri ĩyo ya ahunjia ndĩmĩkinyie hau nĩgetha tũingĩre ũhoro wa ndũmĩrĩri ya ũtharia ũrĩa mũno makĩria ũrakarĩtie Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragia na niĩ nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ ti gũtũmanĩrwo, niĩ nĩ kwarĩrio na mũgambo atĩ nĩ niĩ ndagwĩkanĩria ũtharia kuma ũmũthĩ wĩikare wĩ mũthingu ngũtũmĩkĩre. Na niĩ ngĩra Ngai, nĩ harĩ ciugo nderire Ngai barũthi, angĩkorwo mwathani nĩwe waria rĩ, angĩkorwo nĩwe wathana rĩ, nĩ ngwenda gũkũgeria, ugaga tũkũgerie tuone ũrĩa wĩkaga, nĩ ngwenda gũkũgeria. Nĩ harĩ ciugo ndaririe na mwathani ndĩ hitho-inĩ yakwa, nake ngĩmwĩra Ngai, angĩkorwo nĩwe wanjĩra ndige ũtharia rĩ, nĩma ndirĩ mwagĩrĩru na ndanatharia, no nĩ ngwenda kũmenya angĩkorwo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ arũme gwaku gũtirĩ rĩ, nĩ ngwenda gwetha mũndũ. No angĩkorwo nĩ kũrĩ kuma ũmũthĩ ngũikara ndĩ mũthingu, ngũikara ndĩ mũtheru, nyone kĩrĩa kĩheanagwo nĩyo kana gwaku nĩ kũrĩ. Na reke ngwĩre barũthi nĩ nyonete Ngai na nĩ wega gũtũũria ũthingu na gwathĩkĩra Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtũrĩte mwetereire mũno ya kĩhiko ndĩrĩ na cama, no thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ĩna cama, na wĩ thĩinĩ wa raini ya Ngai ĩna cama makĩria. No ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara nja ya ũrĩa Ngai athanĩte, ndũmĩrĩri ĩno ndĩngĩigua ĩna cama. Nĩnjarĩtie na andũ aingĩ na ngona nĩ marenda ndũmĩrĩrie mabĩve no ndĩngĩ mabĩva, tondũ ona niĩ no nyende ni bĩve hakuhĩ ũrĩhwo wari ũrĩa gũtarĩ. Ni hakuhĩ ndĩhwo na nĩ njũrĩtio kana nĩ ndĩhagia, na ngamera niĩ nĩ ndũmĩrĩri heanaga, ndirĩ na ũndũ ũngĩ njĩkaga. So nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ĩno ya kĩhiko nĩgetha ĩkinyĩre andũ a Ngai. Na ngũthoma mabuku marĩa ndaheirwo, nĩ ndamũgweteire hĩndĩ ĩngĩ na nĩ mũmathomete nĩ njũĩ, aingĩ anyu nĩ mũmathomete. Na wona mwamathoma rĩ, kiugo njĩraga mũndũ reke kiugo gĩkwarĩrie,
before twaritie nawe ureke kiugo gikwaririe tondu na Ngai riria njaririe akinjira ndirenda gugutuma uheane ndumiriri ya kihiko ni tondu ni ndakaritio ni ihiko iria murahikania ni tondu ni ndakaritio ni utharia ihiko-ini na akinjira gutituraga ihiko ni utharia turaga na nikio Ngai athamire nginya family-ini agithama nginya gwi ciana citu na akihe mandiko na akindaurira uria mandiko macio marauga ni tondu Ngai angienda gukwimenyithia ndari kindu akuhithaga so ndurabatara ni kuri andu manjira ni mathoma akiuga na makaga ku understand no nginya ungihuthirwo ni roho mutheru ni tondu niwe guteithagia gutaukwo na kumenya uria Ngai arenda hatari roho mutheru ndungitaukwo uri thoma kirikaniro giki tari no tari novo no nginya roho mutheru aguteithie riu ndirenda tuingire horo wa ndumiriri iyo ingi na ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Malaki 2 Hĩndĩ ĩyo ngĩndamwĩire Malaki 3 na angĩ mathoma manjĩra nĩ maigua ũhoro no ũkamenya matinaigua tondũ niĩ ndaugĩte 3 no ti 3 nĩ 2 human is to error so no andũ arĩa mateithagio nĩ roho mũndũ nĩ athomaga 3 na agathoma 2 agakora ũhoro wĩ Malaki 2 so ndĩrenda kũmũthomera ũhoro rĩu wa kĩhiko na kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngai ngwenda kwamba kũmwĩra atĩ Ngai nĩwe mũira wa kĩhiko o uria wothe uhikanĩtie kana wahikanĩirie kanitha kana wahikanĩirie mabebe-inĩ kana mwacamanirie thoko mũira wa kĩhiko nĩ Ngai koguo hau nyambe nyitwo wega nĩ tondu nĩ harĩ a mentality andũ makoragwo nayo that kĩhiko nĩ kĩrĩa kĩnyitithanĩirio kanitha aca ndĩrenda gũkũruta hau ũmũthĩ ngwĩre kĩhiko nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte mũhũri ona ũngĩnyitithanĩrio kanitha angĩkorwo kĩhiko kĩu ti kĩrĩa Ngai ekĩrĩte mũhũri nĩ ngũkwĩra maũndũ marĩa mabuataga ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 2 kwambĩrĩria mũhari wa 13 tũigua ũrĩa Ngai arauga na rĩrĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mwĩkaga mũihũgagia kĩgongona kĩa Jehova na maithori manyu o mũkĩrĩraga na mũkagirĩka tondũ rĩu nĩ aregete kwamũkĩra mahaki na akaga gũkenio nĩ indo iria mũmũrutagĩra ningĩ mũragia atĩrĩ hihi aregete nĩ ũndũ kĩ gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu mwena mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ mwanake na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ ciugo icio ti niĩ ndauga ciugo icio ciaririo nĩ Mwathani na akĩhe nĩ tondu ihiko nyingĩ ona thikũ ici airĩtu maramaka mũno tondu mararia ũhoro wa ihiko cia thikũ ici na ũgakora mũirĩtu nĩ etigĩra kũhika mwanake nĩ etigĩra kũhikania no ihiko cia thikũ ici rĩ thĩinĩ wakwa rĩ na ũrĩa twaririe na Ngai itirĩ na thĩna ihiko cia thikũ ici rĩ na iria ciarĩ kuo tene rĩ no cio ciĩkuo nĩ tondu ũrĩa wathanĩte rĩ ndacenjetie ithuĩ nĩ ithuĩ twacenjirie tũkĩambia kũhikania ũrĩa tũkwenda ona tũkĩhika ũrĩa tũkwenda tũkiuma wega-inĩ wa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa twaumire wega-inĩ wa Ngai rĩ noguo nake Ngai eherire thĩinĩ wa ihiko citũ na nĩgetha Ngai acoke thĩinĩ wa ihiko citũ rĩ no nginya tũcoke kũhikania ũrĩa Ngai athanĩte na angĩkorwo we nĩ wahikanirie ũrĩa Ngai atathanĩte rĩ no ngũkũhe anja no ngũkũhe solution tondu gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution kũrĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtarĩ anja gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga nĩ tondu mothe mekĩkaga mega na moru Ngai nĩ amenyaga so nĩ waigua kiugo kĩa Ngai kĩauga nĩwe warĩ mũira wa kĩhiko kĩanyu kĩrĩa wahikanirie hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake koguo nĩ harĩ hĩndĩ warĩ mwanake no kĩhikania angĩkorwo we nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo warĩ mwanake nĩ wahikanirie Ngai arĩ mũira wa kĩhiko kĩu angĩkorwo rĩu we wĩ mũthuri wĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩngĩ ũririkanage hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake nĩ harĩ kĩhiko Ngai arĩ mũira wakĩo no rĩu gĩkĩ ũhikanĩtie Ngai ti mũira wakĩo ndũkanariganĩrwo nĩ ciugo icio atĩ Ngai nĩwe mũira wa kĩhiko kĩrĩa wahikanire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake reke tũthiĩ na mbere tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga o ta ũrĩa athanĩte na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa nĩ harĩ mĩhĩtwa mwĩhĩtanĩire na mũtumia waku ũcio Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe warĩ mũira wa kĩhiko kĩrĩa wahikanirie rĩrĩa warĩ mwanake nĩ kũrĩ mĩhĩtwa mwĩhĩtanĩire nake nĩ kũrĩ maũndũ mweranĩire nake na Ngai agĩkĩra ũira nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mũcokete mũgekĩranĩra ũira mbere ya andũ mũgekĩranĩra ũira mbere ya kanitha ona mũgekĩrwo mbete
nigetha mwikire wira ati ni mwahikania angikorwo ni hari kihiko kingi kiria Ngai ari muira wakio ni mukuigua kana ni mugaciara ciana ciena kihoto na Ngai akinjariria akinjira atiriri ciana cia thiko ici itire na thina ciana cia thiko ici ni kihoto ciagite tondu kihoto kia mwana ri kiumaga guciarwo na riu tire handu hangi ungiona kihoto kia mwana utangicoka haria wa muciarire uhoro ucio wothe ni ngukuhe ni tondu ni ndimwiraga ni ndire muhunjia baruthi no uhoro wa Ngai ni ungegetie no kamakia ni tondu Ngai uria ekaga gutire mundu ungihota gwika baruthi no wende wikare haha uge uguo ndirauga no tauga ndungihota no nyende njikare hau njiki uria wikaga na ngure kamera teno no undu ucio ni Ngai wikirete thiini waku ni ndingihota ona ingitindagira ndu kaide mu video kaide mu shutire matingiuka no ni hari kiheo Ngai akuhete riu ndirenda kuga atiriri uhoro ucio wa kihiko ni ndirenda muthikiririe wega muno tondu niguo uratunina githikiriria muhari wa 15 uria urauga ati gutire mundu ona umwe ungienda gwika uguo mwikite angikorwo atigairie roho wa mathiini wake riu gugitarie atia hihi ni gugitigarite mundu ona umwe wanyu uria utanyite guciara ciana na kihoto o iria igetigira Ngai tini ndiroria ni ciugo cia Ngai ciroria ni Ngai mwenyewe urakuria ni hari umwe thiini wanyu utigarite wihariirie guciara ciana ciena kihoto thiini wa kihiko kiu uri umuthiri angikorwo ni urekire uhiki last week angikorwo ni urekire uhiki mieri iri mihituku kana mwaka muthiru kana miaka 3 mithiru kwina maundu urona matarathie wega kandu na gukorwo ni mwekire uhiki kanithaini kungikorwo kihiko kiu tikiria Ngai ekirite muhuri na we ni uwe ni hari kingi Ngai ari muira wakio tiga gutinda ugietha solution andu ni mathiete kuhoerwo andu marathie nginya gwetha ahunjia andu marathie gwikwo deliverance kuria etabatie gwikwo ni tondu mehia matiekagwo deliverance mehia ni kuherwo maheragwo na mehia mohanagirwo ni Ngai koguo no ngithi gwikwo deliverance kungikinya ni kuri mehia Ngai oe ona ngithi gwikwo deliverance matingithira na nikio ndiramuthaitha ni tondu ni muhurire thimu muno na nikio ndoka muthi ndimwire uhoro wa kihiko ni Ngai we mwenye wikiraga muhuri maundu maya mangi angi marahuragira thimu makanjira twahikire tukiaga ciana twahikanirie tukiaga ciana twina miaka 7 twina miaka 100 no ndakinyira nie na umundu wakwa ukonaga andu aya maragerera maundu maya ri o mundu ni kwari kundu kungi ahikite ungiona ni ahikite akiuma na kana kamwe akihika kundu kungi ena miaka 7 ndari ona mwana ungiena miaka 10 ndari ona mwana nda yake tiguthira yathirire ciana ni Ngai wa mehingire ni tondu wa kihiko kiu uhikite kiria Ngai atari muira wakio so kiugo kia Ngai kiuria kana ni wihariirie guciara ciana ciena kihoto ucoke riu haria wahikanirie ucoke haria wahikiire urore kana ni kihiko kiria Ngai witu muira wakio nigetha ukiuria Ngai ciana ri umenye kana ni uguciara ciana ciena kihoto na ciana cia thiko ici ri ciagite kihoto ni uria ciaciarirwo na riu mutangicoka haria mwaciarire ciana mucaririe ciana cianyu kihoto mucaririe ciana cianyu kirathimo mugutura mugaga ciana cia thiko ici no ciana itire na thina wamenya haria wa muciarire ucoke o hau baranginyo nigetha wethere mwana waku kihoto kuri mwathani ni tondu mwana aciaragwo na kihoto atuthie na mbere na ni waigua ni ciana iria ciena kihoto igetigira Ngai na nikio turauga ati thiko ici ciana itiretigira Ngai ingigetigira Ngai atia itari na kihoto ungikorwo nduri na kihoto ona Ngai ndungimwitigira tondu uria waciarirwo uguo tiguo Ngai endete uciarwo koguo retha kihoto kuria gitangioneka ciana citu ni irarara mitaro ciana citu ni iranywa njohi ciana citu ni irathoma ikaga mawira tukambia kuga ciana cia thiko ici ti ciana cia thiko ici ndamuthaitha mundu acoke haria aciarire mwana ambiririe kihoto giake kuma hau amurehe one kiagite niki na wacoka haria wa muciarire ni ukuona haria kihoto kia mwana kiagire mwathani Ngai arotuiguira tha reke tuthie na mbere tuigue uria kiugo kia Ngai kirauga ngwire ni ngugiika muno tondu na macicio no tuguthie na mbere ninge Jehova Ngai wa Israeli ekumwira atiri ndigano ya mundu na mutumia ni ndimithuire ona ngathura uhoro wa kwihumba uhinya ta ari nguo
Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Tondu ucio wimenyererei maroho-ini manyu mutigekanage maundu ma uria nguru. Maundu ma uria nguru ni maria twikanite. Barothi. Ni hari andu manjuritie ciuria uhoro wa uria nguru. Na makanjuria ciuria uhoro wa kwihumba uhinya tari nguo. Kwihumba uhinya tari nguo ni undu wothe ugeka kinyume na uria Ngai athanite. Kana undu wothe ugeka kinyume na uria kubataire ni gwikwo. Ungiaga gwikira barakoa thaa ici, we ni wehumba uhinya tari nguo. No ni ugukorwo ngi wina hinya iguru riaku, ni ukurara thero. Koguo naho haha angikorwo Ngai augite ni hari na mutumia uria ari muira wake. We nawe ni wa mute ni woyo ngi umenye ni wehumba uhinya tari nguo na ni uri nyitwo ukanyitwo ni kiugo kia Ngai ni tondu gitireanagiria uria Ngai augire. Kiugo giake augire gutire gikamucokerera gitarutite wira. Ni ati ni ndaugire ni mandiko make maugite. So uhoro wa kwihumba uhinya ta nguo ni gutiga uria wathitwo ugeka uria we urenda. Kou nikuo kwihumba uhinya tari nguo. Naguo uhoro wa kurianira nguru ni uhoro wa kwaga kwihokeka. Hindi ria mwiranagira na mutumia waku uria mweranire thiri-ini yanyu haria mwacamanirie Ngai ni aiguire. Gatire kiugo mwaririe Ngai ataiguire. So uhoro wa kwihumba uhinya tari nguo, uhoro wa kurianira nguru ni maundu maria mureka hindi ria riu murona maundu ni mathire uria mukwenda. Na hindi ria murona maundu ni marathi uria mukwenda, mumenye mwija ya uria Ngai witu athanite. Atiriri Jehova ni mumunogetie. Ucio ni muhari wa 17 na niguo wa muico thiini wa ibuku riu ria Maraki 2. Jehova ni mumunogetie na ndeto cianyu, no muragia atiri tumunogetie naki? Ni riri undu mugaga ati mundu o wothe uria wikaga uru ni onagwo ta ari mwega ni Jehova na agakenerwo niwe. Na ningi ni undu muragia atiri Ngai uria utuaga cira na kihoto akiriha. Gutire hindi Ngai agatua cira na kihoto giaku we mwene. Ngai hindi ciothe agatua cira na kihoto kia uria we mwenyewe athanite. Na gutiri undu Ngai akauga ndugeke ucoke wike, ucoke weterere kihoto. Angikorwo ni hari na mutumia uyu, ino ni ndumiriri ya kihiko ndiramuhe. Angikorwo ni hari na muthuri wahikiire hindi ingi na riu wina ungi kana ona wina wa gatatu kana ukuri ori, angikorwo ni hari uyu ndakwira ati Ngai niwe muira, tiga gwetha kihoto muci ucio. Tiga gwetha kihoto gia ciana iria uciarite muci ucio. Coka haria waciciarire, coka haria mwanyitanire. Wina Ngai ni hari mutumia uria we tweranire na ukiigua, uria we twarikanire nake ari wa kiruka gitu na ukiigua. Na riu mwathani uyu ndi nake na ciana ici njiarite itire na kihoto. Wethere ciana ciaku kihoto kuma hau, ni tondu Ngai ni wa tha nyingi. Na Ngai ndaiguagira andu tha. Andu matie gutumira grace ya Ngai uru. Grace ya Ngai ndiatukinyireire nigetha twihagie. Asha, grace ya Ngai yatukinyireire nigetha twathikaga ikaro uria Ngai endaga. Nigetha twathikagire. Twathikagire maathani make. Ndiatukinyireire nigetha twikage uria turenda. Grace ya Ngai yatukinyire nigetha tumwathikagire na tuikarage uria ekwenda, no ti uria tukwenda. Hindi ciothe ugaikara uria ukwenda barothi ni ugacamania na gibuko kia Ngai. Ndirenda tume hau tuthie thiini wa ibuku ria Matthew 19 muhari wa 19. Matthew 19 muhari wa 4. Ungimithoma kuma muhari wa 1 ndiri na thina, no ni guthomera kuma muhari wa 4 nigetha uigua atiriri. Ti hindi andu mambiriria kugeria maundu, ona Jesu ni ageretio. Andu makienda kana afarisai makienda guikara uria mangienda, no ti uria watho hana. No nake Jesu akimerire atiriri, ndirenda muthikiririe. Reke twambirie muhari wa 3. Na afarisai na mabuku maya ndirathoma ndokiririe utuku, koguo ni ngwenda wambe unyite haha. Ti study njikite. Asha, ndokiririe utuku ngirwo ukira thome ibuku riri na riri na riri. Riria ndamathomire barothi, ndoririe Ngai urenda atia. Ngicoka toro ngirwo ndumiriri ino ni nguheana Jerusalem. Ni ndathinikire muno ngiuria nguheana Jerusalem atia, na ngigwa ni nditu. Kwanza yahunjia ngigwa woi iyo ni ndingihota kuheana. No tauga Ngai ni Ngai uria athanite na uria endete guikare niguo guikaraga, ti uria twendaga. Ni tondu ona ti kwenda ingienda barothi gukorwo ngiheana ndumiriri, no Ngai tondu ni endete uguo no nginya hingie. Ndenda tuigua uria farisai moririe Jesu ati
na afarisai amwe magĩũka kũrĩ we makĩmũgeria makĩmũria atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire mũndũ ate mũtumia wake nĩ ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ? Nake agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtathomete atĩ ũrĩa wombire andũ gwata kĩambĩrĩria amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka? Ũrĩa wombire andũ arĩ we Ngai, ti ũrĩa ithuĩ twendaga. Barothi ũmũthĩ no wende gũte mũtumia waku ũhikie ũngĩ, ũcio nĩ wendo waku. No hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie, nĩ ndakwĩra nĩ harĩ ciĩranĩro mweranĩire na mũtumia waku, he mĩhĩtwa mwehĩtanĩire, na nĩ harĩ mũndũ waiguire arĩ we Ngai. Kuo maũndũ maya mangĩ mothe ũgeka, ũcio nĩ wendi waku na mũbango waku. Hau mũtigakorwo na Ngai. Kana nĩ mũgaciara ciana na mũrere na cigane, nĩ mũkona nĩ mwarera na cigane, no nĩ ikarara mũtaro. Hau niho mukambia kwĩyũria nĩkĩ kĩũru na ciana citũ. Na niho ndakwĩra ũgacoka kũrora waciarire ciana ici atĩa. Ũgatiga kũraumucia, ũgatiga kũraumuciana. Haya, na akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio mũndũ mũrũme nĩ agatigana na ithe na nyina magwatane na mũtumia wake, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũcio rĩ, ngwĩrire nĩ tũkũgiana na ibuku. Nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, arĩa Ngai agwatanĩtie mũndũ ndakanamatigithanie. Na hau nĩ tũthomagĩrwo hĩndĩ ciothe ona andũ magĩka ũhiki, ha nginya ciana nĩ ciũĩ. Nĩ ciugaga andũ arĩa Ngai agwatithanĩtie mũndũ ndakanamatigithanie. Mũndũ ũyũ ũratigithania andũ aya Ngai atigithanĩtie rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũrĩkũ. Aya Ngai anyitithanĩtie rĩ, nũ ũyũ Ngai arathana akauga mũndũ ndakanamatigithanie. Hau niho rĩu ũtharia wambagĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na mũndũ ũgũtigithania andũ arĩa Ngai anyitithanĩtie, o kũrĩa manyitithanĩirie nĩ ngwĩrire, nĩ tondũ nĩwe mũira. So ũrĩa ũkaingĩra gatagatĩ ka andũ aya Ngai anyitithanĩtie, hau niho ũtharia wambagĩrĩria. Na kĩu nĩkĩo kĩrakarĩtie Ngai. Family itirĩ na thĩna, ona mĩciĩ ndĩrĩ na thĩna. Kĩndũ gĩkĩ kĩingĩraga gatagatĩ ka arĩa Ngai anyitithanĩirie, o kũrĩa manyitithanĩirie. Kĩu nĩkĩo kĩrakarĩtie Ngai, na nĩguo ũtharia. Nao makĩmũria, nĩkĩ gĩagĩtũmĩte Musa athane atĩ mũndũ ahe mũtumia wake marũa ma gũtigana nake amũte? Nake akĩmera, Musa amwĩtĩkĩrĩtie kĩambĩrĩria mũteage atumia anyu nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro cianyu ciomĩte, no rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria gũtiarĩ ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga Ngai nĩ ndoririe Ngai ciũria, na Ngai nĩ acokagĩria mũndũ ciũria. Ũhoro ũyũ wa kĩhiko wambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene, na ndawambĩrĩirie wĩ kĩriga, ambĩrĩirie akĩmenyaga ũrĩa areka, tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko. Ndũkanecirie nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa wahikanirie, nĩ Mwathani wabangire na akĩona ũrĩa andũ marĩhikanagia, na akĩiga mawatho marĩa andũ marĩrũmagĩrĩra. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kĩriga atĩ ũkaga ũkaumĩrĩra Ngai atoĩ. So nĩ amenyete ũhoro wa mũndũ na mũtumia wake, na akĩũmba Adamu na Hawa, akĩmomba na akĩmatua kĩndũ kĩmwe. So nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno, na haha nĩho ahunjia maragwĩra kĩgeranio, nĩ tondũ nĩ maranyitithania itharia kanitha-inĩ. Ngai akarakara nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wate mũtumia, ta rĩu barothi no ũte mũtumia na kũu kwanyu gĩcagi, ũcoke ũke Nairobi, ũke warie na mũhunjia no mwĩre niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia, no rĩu rĩ twagĩtiganie nĩ ũndũ wa ABCD. No nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai eririe kanitha nĩ biacara, nĩ ngũmũhe revelation ĩngĩ ndĩraheirwo nĩyo ngũrĩkia nayo. No nginya mũhunjia angĩoya mbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ ũnyitithanagia atarĩhĩte. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ njĩrwo niĩ ndirĩ ndeka ũhiki, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩhwo ũrĩhagwo, nĩgetha ũnyitithanio kanitha-inĩ no nginya ũrĩhe. Na rĩu biacara ĩno no nginya ĩrorwo mũno, nĩ tondũ biacara ĩrĩa ĩrarutwo harĩa rĩ, na ũrĩa Ngai athanĩte, ũranyitithania itharia kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa ciringi. Ciringi ĩno wanyita rĩ, ĩgagũtua ĩgakũhe ũkagaya kĩrumi, kanitha ikahingwo, mũkambia kuga nĩ corona. Nĩ itharia iria mũnyitithanĩtie kanitha. Ahunjia mũcitare itharia iria mũnyitithanĩtie kanitha, iria mũĩ na iria mũtoĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrathana. Nĩ mũnyitithanĩtie itharia kanitha-inĩ. Haya, na ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩte mũtumia
tiga o undu wa utharia na ahikie ungi gutharia ni atharitie nake gutharia ni atharitie na uria ungi muhikia hindi iyo atetwo ucio ni atharitie onake ni andu aigana mahikitie atumia aria matetwo ni athuri ao gutharia ni matharĩtie ni uraigua ta handu haraingira kuhika kihiko no kimwe kiria Ngai ari muira ici ingi ciothe ni itharia na ndirauga uguo ndina umiriru no camba ona ni no nyende kuhika no to ni menyete kuhika ni gutharia ndari muhiku ntwatiganire na muthuri kiugo kia Ngai kirauga njikare uguo akorwo ti uguo njoke kwi muthuri wa na tondu nake ni ahikanirie ri ti kuhika ni ahikanirie no guthario nake aratha ciana iria meguciara ri itire na kihoto nduika ni uranyita baruthi ni gutharia ratharia mundu wothe utete mutumia akahiki ungi ucio ni utharia wadikania rwimbo ruinitwo ni Wainaina wa Kendege na rwimbo rwiho rwitagwo riumba na nigwenda twarikie uthio ruthikiriria riumba riguthiko ruthikiriria atwaingatire mutumia uria wa kihoto uria Ngai onete niwe mwega uria Ngai onete kuruta Ngai mahitio ukiuga tiwe ucio ukiuga tiwe onete ungi ugithondeka ungi waku nake Ngai akehera thiini wa muturire waku ugiciara ciana no kiona ni njega ikeigana na ikenyua njohi ukiambia kuria niki riumba ni nguthi guthikiriria haya na ngumira atiri ti hau tuma kejokereho na ngumira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga undu wa utharia na ahikie ungi gutharia ni atharitie na uria ungi muhikia hindi iyo atetwo ucio ni atharitie onake nao arutwo ake makimwira uhoro wa mundu na mutumia wake ungikorwo utarie uguo ri kai gutikiagiriire kuhikania ndio kana waigua arutwo a Jesu uria mekuga gutiagiriire kuhikania ni tondu angikorwo ucio niguo watho na ni hari undu ndiroragia ni ndirenda kumenya atiriri watho uyu wokire ukieheria watho wa muthuri na mutumia ugiuka ukihangira gatagatiri ukiruta watho uria Ngai athanite ri waumire ku na ni hari mundu ndiroritie na ni muhunje ndiramira ndenda thome kirikaniro unjire haria hetikiritie mutumia ateo na kuhikia ungi no nyitithanie na wikire gicuhi wona unjire nigetha hindi iria riothe ndiaragia ni ndicokaga ciugo-ini icio ngiana Ngai ona ehae towe waugire ugu no nie tondu ndire ndona na ndari anje iguuriria tondu maundu maya ndiraria ni maria Ngai anje iguuririe ati mundu wothe ungihikia mutumia ucio hindi iria atetwo gutharia ni atharitie baruthi twina itharia cigana kanitha-ini ni tukuhota gucitara no Ngai ni aciui na maritwa tondu ni oi haria mweranire na mutumia ucio auga niwe wari muira uyu ungi mwahikanirie nake kanitha-ini kana mukihikania nake no gikenia ndwanyu ugite uria Ngai aguthurire augo anjira uhoro wa riumba na rwimbo ru ni nguthi kuruthikiriria uria Ngai aguthurire onto uria Adamu athurirwo awa akiumbirwo awa ndari ungi angiathurire kai Adamu aregire kurega niki kana akiuga ni ekumutia hikio ungi by the way ni kwari no ngi wa kuhikia kai we kari urutaga ku wa kuhikia ungi kai Ngai uria wombire Adamu mutumia omwe ri kai acenjirie guku thi ni kuri Ngai hoyagwo to nenge mutureire ta eri uguo kana atatu ni angi akimutureire tondu ni angi amenyire ucio mwendera kumuigana kumuigana amuturire angi eri kana atatu aria mekumuigana no ombire mutumia uriku nake matua kindu giki kimwe indo igire ciaumire ku nginya ithatu ciaumire ku rekei twitigire Ngai na wona twathoma kiugo kia Ngai rekei gitwaragirie na tutige kugarura kiugo kia Ngai na hindi ria wigwa uria ukaruta kana ngongero ni agekirwo Githae ngingo kirikaniro giki kiria giatumire ndikigure ri kirikaniro giki nikio ndakorete mamu itu agithoma na ndarutire wira muritu muno wa gukiona gitionekaga bookshop oro uguo ni hari kingi ndathomire thiini wa ibuku riri ria Mathayo na ndigukigweta ni kiriku to no korwo nikio we uthikiriirio thomaga kirongerera kaundu kangi Ngai auga ati muthuri kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati na ngumwira atiri mundu o wothe ungite mutumia tiga o undu wa utharia gikeheria tiga o undu wa utharia gikauga unless the marriage is unlawful marriage is unlawful na gigekira into bracket ngenda kuria atiriri
Angikorwo marriage ti unlawful ni etikirio no muteane. Yetikirio no. Kirikaniro kiu ri nikiongoreirwo. Na ndirauga nikiongereirwo tondu giki nie nikio ndoi kuma tene ndi munini. Na twiragwo tubundithie ciana citu njira iria njega na ona ingikaneneha itigeka atia itikauma njira-ini iyo. Kuo ni ndabundithitio kirikaniro giki. Giki ngikieru kiongera unless the marriage is unlawful. Uguo ni ta kwenda kuga atiriri angikorwo kihiko kiu ri gitietikiritio ni watho. Kana kuga unlawful ti kuga undu illegal. Undu utari mwitikirie ni watho. No ti watho wa mundu. Ti watho wa Ngai. Uyu riu ni watho wa mundu. Tondu kirikaniro kiu kiandaukiire giki kirenda guthondeka watho uria uhitukitio ni kanitha. Na ndari hindi Ngai agacenjia ni undu wa watho kuhitukio no kongererwo. Watho uria wa kihiko ni uria Ngai ekirire muhuri thiini wa ibuku ria Malak. So mundu wothe ongate mutumia ahiki ungi gutharia ni atharitie. Mundu uria wothe ukahikia mutumia utetwo ni murume gutharia ni atharitie. Riu ha ni hari giti Saitani aikarire. Na reke twambe tuthome ibuku ria Mathi ria gucokeria aria Corinthians Korintho nigetha tuone atiriri giti giki giikarirwo ni Saitani ri ni kiriku. Tuthome Korintho wa keri Korintho wa keri 7. Korintho wa keri 7 kwambiriria muhari wa Korintho wa keri 7 kwambiriria muhari wa 8. Nigetha tumenye Saitani ri aikarire giti kiriku. Ni tondu ni kuri giti giikarirwo gia kihiko ni Saitani na tutikuranaga. Na tigukurana tutigikurana tungitiga kuremera Ngai na tuthikiriria augaga uri ugathikiriria mugambo wakwa na awathikire. Uri ukaguthikiriria guthikiriria na kuwathikira. Nie ndi Ngai angikahoya ni Ngaigua. Ndukaneterere kuigua ni Ngai angikorwo ni uthikagiriria no ndwathikaga. Angikorwo muthi ni nguheana ndumiriri umeigue na wage gwathika ti unjathikire wathikire Ngai. Ona ungihoya ndangiigua. Kwathikira Ngai ni gwika atia? Barothi umuthi ni wamenya atiriri nduroi ati mutumia uria wahikitie wa mbere ugite ukihiki ungi ni waunire watho wa Ngai. Ni waigua wathike. Wathika ni gucoka maguru-ini kiambiriria haria wahikanagia mwarie na Ngai tondu Ngai ni oi umuhe oro cio wothe murikanire nake nigetha onakorwo ni ciana ciaku cina thina acigarurire muturire kou ni kuo gwathikira Ngai ti kuga ati ucio no kuga arauga ona ithu no tuthome mabu thomai na mwathike. Ibuku riri ti riakwa na ungithie kurigura no ukuriona no thomai na mwathe guthoma ti kuo thina ni gwathika. Ndenda turore giti kiria Saitani aikarire. Haya teke twambiririe kamuhari ka 8 Korintho wa mbere 7. Andu aria matari na atumia ao ciugo ici ciaragio ni Paulo akeriria kanitha wa Korintho. Ciugo ici ni ndirario muthi ngikwariria we uthikiriirie ni tondu korwo ti ithu twaragirio ri korwo citiari igukinyira ri Barothi kwena maundu maingi muno mwanaria na arata na hatire handu mandikirwo. Koguo ndu wandikirwo nigetha turirikanage nigetha twirutage. Korwo ti ithu twaragirio ri Paulo ni angiaririe na arikie. No tondu ni ithu twaragirio umuthi nikio andikire. Riu ndenda wigua ri andikire kanitha wa Korintho nawe kanitha wa umuthi ri we urathikiriria uthikiririe wathikire kiugo giki. Andu aria matari na atumia ao ona atumia aria andigwa ri acio ngumera atiri mangiikara ota uria nie njikaraga uguo wa magirira. No mangikorwo matingihota gutura o megiragiriria ri kuhikania ni mahikanie na kuhika ni mahike. Ni tondu Paulo ni hari undu arorete akona hindi ria yothe mutumia akwirwo ni muthuri
kana hindi yothe muthuri akwirwo ni mutumia hau niho kiambiriria kia mehia angikorwo rari muthingu angikorwo rari mwihokeku ucaragia akorwo ni muthuri acaragia mutumia ithenya ria mutumia uria urari wake no agathi uria Ngai atathanite agathi akagira mutumia ungi watetwo ni murume agoka akarehe thina muci nduka ni wathikiriria mutumia nake akwirwo ni muthuri nigetha acoke ithenya ria muthuri wake athie akagira muthuri watete mutumia kana agathie kuhikio ni muthuri watete mutumia akambiriria thina nikio Paulo andikire kanitha wa Korintho akimera atiriri korwo mwahota guikara oguo nie njikaraga ri kwa mwagirira muno makiria ni tondu kihiko giki kiari kia mbere ri Ngai ni akihurite muhuri Ngai ni ari muira wakio na riu giki kingi ukuingirira ri kiahota guikia magerio-ini kukorwo hata wikara take ri no wikare take niguo kungikwagirira muno na angikorwo gutigukwagirira ri tiga guikara ukihia ni mwiri hikania kana hike haya thikiriria ni kaba kuhikania kuri guikara makihia no riri andu aria marikitie kuhikania kana kuhikari acio ni gwatha ndamatha na tinie ti Paulo na tinie Tabitha uyu ni mwathani urathana no igwa Paulo uga na tinie koguo nani tinie ni mwathani urathana tondu we undumite gukinyiria ndumiriri andu aria marikitie kuhikania acio ni gwatha ndamatha na tinie ni mwathani ugwathana uguo ati mutumia ndakanatigane na muthuri wake kuria watho waumire wa mutumia gutigana na muthuri ri ndiuwe niku kuria watho waumire wa muthuri gutiga mutumia ri ndiuwe niku ni tondu kiugo kia Ngai kiauga mutumia ndakanatige muthuri na muthuri ndakanatige mutumia no angikorwo atiganite nake ha niho ndirenda muthikiriria wakwa uthikiririe ni tondu giki ni kigiti kiria kioirwo ni shaitani agiikarira agithamakira na nikio tharia na ciana itari na kihoto cihurite bururi uyu Ngai iguru matuini akarakara ni tondu ni atwathite no ithu tukiuma nja ya watho wake tukiaga gwathika tukiigua kiugo no tukiaga gwathika kuigua ni twaiguire ona kuigua ni twaigua ona umuthi ni ukuigua no ndugwathika angikorwo ndugwathika weterere kiboko kia Ngai tondu Ngai nderianagiria riu ndirenda uthikiririe giti giki ni kiriku ati tareke ngucokererega nigetha horo ucio uke ukufluire wega ati no riri andu aria marikitie kuhikania kana kuhikari acio ni gwatha ndamatha na tinie ni mwathani ugwathana uguo ati mutumia ndakanatigane na muthuriwe no angikorwo atiganite nake ri ni aikare atekuhikio ni mundu ungi ati ni atia aikare atekuhikio ni mundu uhikite maigana uhikanitie maigana muthikiriria wakwa niti ni ndauga ni mwathani ikara utekuhikio ni mundu ungi thikiriria giti giki kana agicoke kuiguana na muthuriwe undu ucio ni uturaga wa kuiguana gite kiu nikio ndirenda gukwira atiriri baruthi hindi ria Ngai aheaga uhoro uyu ri gite kia reconciliation nikio shaitani aikarire nigetha utharia uhunje thi yothe nigetha utharia uhunje micii yothe na riu niguo kuhana muthenya wa umuthi baruthi gutire mundu uratigana na mutumia ageciria gucokia mutumia hey aca kana ni kuri no angawe no toni ukuigua horo uyu ri ungigeciria ni ugacoka haha uge atiriri he kuratuika atiriri ingigatigana nake no njokire tuiguane ndikana hiki ungi koguo ni ugatengera muno gucoka kuiguana tondu ni wathikira kiu no angikorwo ndugukiigua na ndugugiathikira ni ukamute no thi uhiki ungi na hugo cini ho heragwo atiriri ndukahiuhe kurakara wakihiuhe kurakara no wona ndungigicoka no nake no ungihota ungikorwo mundu akoriduzaga marakara ni raithi muno kumucokia na riu ungikorwo wa kuhiukirwo na kuhiuhaga na Ngai ni akananitie uhoro wa marakara ni mutino na riu hindi ri ungihiuha kurakara ri noguo ungihiuha kuhikia ungi uthi ugire ungi na ihenya muno koguo Ngai ageraga mwena uyu akagera mwena uyu ugiciria ati handa gukunyitaga kunyitira mwena uyu koguo ngiaga kurakara mutumia no hote kuhorera na mucokanwo nake ni tondu ni ciugo cia Ngai ciathanite riu ndirenda gukira muthikiriria wakwa atiriri umuthi kana muthikiriria wa baruthi wa thayo
tondu ni ona ngenda guthikiriria no ukire gwakwa riu uyu ni muthikiriria wa baruthi wa thayo na baruthi wa thayo haha nigetha ukinyirwo ni ndumiriri iriku ndumiriri ino ni irakinyira andu aingi na ni gukinyira andu aingi through baruthi wa thayo na kiugo giki baruthi ndirakwirire ni ndirecirie uhoro wake na tamenya ndirakihoera ndirena Ngai kiugo giki gia baruthi arutire ku kiugo giki ndirakora wewe baruthi no thuritwo ni Ngai wira uyu uraruta ti wira muhuthu na ti meciria maku ni kwari maundu maingi ungiekire no wira Ngai aranjira uyu ni wira wa Ngai uraruta no rute wira wa Ngai uteguthutukania ni tondu uyu ni Ngai ukuhete kuri andu aingi muno mangienda station na mage kuri andu aingi muno mangienda kuruta wira uraruta na maremwo we hotete niki kana gutira angi mangihota no we Ngai ni aguthurite na ritwa riu baruthi ndukanacenjie never wewe baruthi riu ndenda kuga atiriri gite giki kia reconciliation ri thiini wa ibuku riri ria 1 Corinthians 7 niho Saitani aikarire nigetha ahote tondu ungienda kunina undu ri no nginya ucarie undu ungi nigetha Saitani anine kihiko ri aikarire gite kia reconciliation aikarire gite kia reconciliation ri ageikia nduguikia ku gutire mundu wiciragia uhoro wa gucokanwo gutire mundu wiciragia uhoro wa kuiguithania uria mandiko matheru ma Ngai mauga o mundu wiciragia uhoro wa mundu ucio ungi hindi o weciria uhoro wa mundu ucio ungi ri uthario kambiriria utharia wambiriria ciana itari na kihoto ikambiriria guciarwo bururi ukagwatwo ni kirumi tugathomithia ciana tukauga ni ciagire mawira tugathomithia ciana tukauga ni inyuire njohi tugathomithia ciana tukauga itihikaga itiikaga no ciana itire na thina ni hari gite giikarirwo nawe ugitikiria giikarirwo wona wetikiria giikarirwo ri ugithi na mbere na muturire waku ukiehera mubango-ini wa Ngai wa gucoka kuiguithania na mutumia waku we ugikoria wendaga na thutha wa gwika uria wendaga ri ona thina iguru ingikanyitana gutire ndekiugo giki gigacenjia ona Saitani angeikarira giti kana okiririe kuiguithania no kuo gugathondeka micii riu ndirenda kuria atiriri kana kuga atiriri andu aria mahikanitie ihiko marete ihiko na ti ihiko ni utharia tondu ti ni ndirauga ona mwihe hinya na muge ni ihiko hatire ni utharia mureka ciana iria muciarite itari na kihoto ona mutware kanitha kwi mutumia uranjirire atiriri oh my God ni arutire ciana ciake magongona maingi muno na thutha wa guthikiriria ndumiriri yakwa hindi ria anjiguire ngimiheana na ivashari ya uhoro wa kihiko ri ni anjethire na thutha wa kunjetha ri ni aheire karugano ahe karugano ngimwira umenye ndi ndagitari waku umuthi urahe uhoro wa ma ti uria nie ngui uria Ngai akui uhe uhoro wa ma ciugo cia Ngai ikwaririe muturire waku ucenjie muturire wa ciana ciaku ucenjie akorwo ndukuhe uhoro wa ma ni ndigukwira ati ni nguthi kuhoya Ngai ahe uhoro aca ni ndietagia uhoro baruthi ni Ngai aheaga uria arenda ndithia kumira ndirenda kumenya baruthi nikiekaga kana ndirenda kumenya muturire aca Ngai aheaga uhoro uria arenda kundaire mutumia ucio ni ukuhe uhoro na rindi aheire uhoro ndamuthikiriria ri ni ndakorire ciugo no ici ciana ciarite ciotharia kihiko kirerete kihiko ti kihiko ni utharia muthuri wake ri ni umite gwake riu agacoka kwi mutumia uria wari wa mbere uria ngwirire ati Ngai niwe wari muira ngimucokia mandiko-ini we umite kuria umite agoka akahikio ni mundurume na agatiga muthuri wake na agoka na kana na makahikania nake muthuri uyu ahikira ri wairingi maringanaga na waithiurura nake atigite mutumia wake agoka makanyitana na makahikania na makahonoka rekei ndimukanie umuthi thiini wa ritwa ria Jesu mutige kuhonoka ati tondu ni mwanyita athuri ene hau atire kuhonoka kanitha ikuhingwo na ihingwo na ni igatuika museum cia kwiroragirwo ni gukaingiragwo no no twathiaga kuhoera one no no ria tuthia Fort Jesus na handu hangi tuthia kuria Mombasa hetagwo sijui mtu Juba la Mtwana kou nikuo mukoroni akinya guku Kenya athondekire kanitha riu no wamomokire
no nĩ wonagio haha nĩho mahoyagĩra, haha nĩho tũmahiga no tũgĩtigarĩte. Wona mwaga kũgarũrũka, wona mwaga kũhingia maathani ma Ngai, wona mwaga gwathĩka, ndĩrenda gũtangatha ũmũthĩ kanitha nĩ irĩtuĩka museum. Tuthiage kwĩrorera barothi, ciana citũ kana ciana cia ciana citũ makeragwo haha nĩho hahoyagĩrwo, akorwo nĩ gwitũ haha nĩho harĩ tabernacle no haigagwo mwĩrĩ wa Kristo, mwaragie mwĩrĩ wa Kristo nĩ ndũ. Tondũ Kristo nĩ egũka gũthamaka, athamakĩre andũ ake. Kristo nĩ egũka gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ũndũ wa ciana iria endete. Nĩ tondũ inyuĩ mũticiendete. Na andũ ndenda kuga maticiendete rĩ, nĩ inyuĩ mwĩmenete. Tondũ angĩkorwo nĩ mũgwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ mwĩendete. To mũhunjia, tiga gweterera mũhunjia agaturia iru barothi ũgĩturia. Angĩkorwo nĩ agaturia iru nawe nĩ ũgaturia. Angĩkorwo nĩ egwathĩkĩra Ngai nawe nĩ ũgwathĩka. Ndarĩ igũrũ rĩa watho. Ona Uhuru ndakiugaga na mũrũ wa nyina ndarĩ igũrũ rĩa watho na akauga ohwo. Kwoguo na mũhunjia ndarĩ igũrũ rĩa watho wa Ngai. Ati tondu nĩ wonaga nĩ ekaga nawe ukauga nawe wike. Nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno. And I'm sorry to say so. Nĩ tondu andũ angĩ nĩ marahũrĩra thimũ makanjĩra ũrĩa mũhunjia wao ekaga, we mathĩna marĩa ageragĩra, athi gũkora mũhunjia, especially ũhoro wa kĩhiko. Ugathi ugakora mũhunjia ũkamũhe mathĩna maku. Nĩ harĩ mũthuri wa ũrĩire thimũ akĩnjĩra